Mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ mocarĩ-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩkuo andũ a bamĩrĩ, mabatĩrĩ, etĩkia kanitha wa Catholic hamwe na mũingĩ wa itũra rĩa Gaitega marekinyĩtie gũkũ. No itu rĩa kĩeha rĩrathamakaga metereire mĩĩrĩ ya aruna ao arĩa maumagarire marĩ agima gũthiĩ mahoya mwena wa Subukia, no mũtino wa barabara ũratũma atatũ ao macoke matarĩ muoyo hamwe na ndereba wa ngari ĩrĩa yamakuĩte mũthemba wa Nissan. Rĩrĩa twambagĩrĩria gũcoka nĩ twakinya njĩra-inĩ twahĩtũka Ndaragwa nĩguo twanyitire thimũ tũkĩrwo ngari ĩmwe itũ nĩ yagĩa na mũtino. Mathaa-inĩ ma thaa ithatũ ngari iria irakuĩte mĩĩrĩ ya anaya cirakinya na kwamũkĩrwo na njĩra ya mwanya. Marohũrũka ũhoro. Batĩrĩ arĩa marekinyĩtie marambire gũthagania igongona rĩa mwanya hamwe na mahoya. Mwathani Unegere Francis, Jacinta Veronica na Masi kĩhurũko gĩtathiraga. Marohũrũka ũhoro. Atatũ aya hamwe na ndereba wa matatũ ĩrĩa yamakuĩte makuire thutha wa gũkuruhana na mũtino mũru makiuma mahoya mwena wa Subukia barabara-inĩ nene ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nyĩrĩ. Toguo mwakĩigua maũndũ maya matikoretwo me mahũthũ, makoretwo me maritũ, na ũrĩa tũngiuga twĩhe hinya. Na njũkĩte gũkũ on behalf ya Veronica Wambui, nĩ my sister in law, na nĩ tũiguĩte tũruzĩte sister wa bata mũno. Atumia angĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkĩrĩkana mĩoyo yao ndĩrĩ hatĩka-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩte thibitarĩ ya Mary Immaculate kũrora arĩa makomire kuo. Twakora atumia atatũ arĩa maranyita ũrigitani kũu thibitarĩ wa Mary Immaculate. Ũmwe nĩ munĩku magũrũ merĩ, ũcio ũngĩ aunĩkĩte kũgũrũ kũmwe, ũcio ũngĩ nĩ guoko. Nĩ tũthire nginya thibitarĩ wa Othaya kũrĩa kwĩna mũkristiano nake ũmwe ũrĩa ũrabataraga gwĩkwo operation ya nda tondũ we thĩna wake atemetwo nda. Tũrĩ o kũu nĩ tũcokire twamenya he mũrwaru ũmwe warĩ kũu Mũiga, no family yake nĩ ya-decide kũmũ-transfer agĩtwarwo thibitarĩ wa Keno, koguo egũkũ Keno. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa Catholic no wambĩrĩirie mĩhang'o ya mathiko gũkũ thirikari hamwe na andũ a wendi mwega makĩũrio kũnyitĩrĩra famĩlĩ cia acio makuĩrĩirwo hamwe na arĩa marĩ thibitarĩ. Koguo rĩu tũkona it will be very hard gũthiĩ kũhingũra mĩhuko ĩyo atĩ twambĩrĩrie kuona mĩĩrĩ. Koguo tũkũmĩkaga very special request tondũ ithuĩ tuma kuona nĩ twamĩona ũrĩa huana, mũrekererie andũ arĩa megũkũ mamĩige wega, mamĩharĩrie wega, mamĩĩke harĩa yagĩrĩire, twethe mũthenya ũngĩ tũke tũmĩone nĩ ũndũ wa kũgitĩra we wĩ haha na nĩ ũndũ wa kũgitĩra ona arĩa ũgũthiĩ kũhe ũhoro kĩrĩa wona. Nĩo makoretwo manyitĩrĩire mĩciĩ yao na rĩu marĩ arwaru kana metĩtwo nĩ Mwathani nĩ kĩrĩa nĩ roci ĩmwe nene mũno kũrĩ mĩciĩ. Nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega, thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atumia mathiĩte mahoya marĩ agima, amwe matinacoka na arĩa angĩ maracokire na nguraro kuona no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.